wa umuthi twina professor kuma kuria kwa University of Nairobi kuria turaria uhoro bigi gukuria irio njega na cia kuigana guku bururi-ini gukuria irio njega na cia kuigana guku bururi-ini na nio ndereti itu rucini rwa umuthi na hihi angikorwo wina kiuria o giothe no hote gukorwo ugitutumira namba itu ya ndumiriri e haha thi wa screen yaku nio 0113402586 nigukorwo ngihota guthoma ndumiriri yaku na oho angikorwo wi kuria mwena wa Facebook no hote gukorwo ugitwariria nigukorwo ngithoma ndumiriri yaku o ngithiaga na mbere na tabarire no rucini rwa umuthi na turaria horo wigi gukuria irio njega na cia kuigana guku bururi-ini o ringi twina Professor Paul Kimani kuma kuria kwa University of Nairobi. Karibu sana Professor. Asante Wanjiko. Yes. Kebe tugeithie. Wabe ni kwamba kugeithia roreri muthenya wa umuthi na gucokeria Kiheo TV ngatho muno tondu horo ria tukwaria wina bata muno thini wa bururi uno witu ithuĩ ta andu nie njĩtagwo Macharia wa Kimani kana Paulo na thomithagia University ya Nairobi ngoretwo na miaka hakuhĩ makĩria decade 3 na thomithagia uhoro wa guciarithania mimera na maundu megie mbegu na thomithagia andu a degree different thomithagia undergraduate aria meka degree ya mbere aria meka degree ya keri masters na aria mareka PhD na uko na research at the same time riu na nio hitu gukeri horo ayo. Thank you. Karibu sana guku wa Kiheo TV na muthenya wa umuthi turaria uhoro wigie gukuria irio njega na cia kuigana guku bururi-ini na mwirori ni arona metha itu umuthi ni umigemetie wega ndukorwo tugiuka hari kirio tuhaririirie mwena uyu no turaria muno uhoro wigie na kimoni tugaga food security na tura focus no uhoro wigie mboco no tutakinyite hauri generally no korwo gitariria mwirori uhoro wigie gukuria irio cia njega na cia kuigana guku bururi-ini turaria uhoro wake. O ni undu mwega piu tondu ithuĩ ta andu ka ta bururi kindu kimwe we must do ni gukuria irio cia kuigana na njega irio ciagĩrĩire mĩĩrĩ-inĩ itũ igũtũma tũgĩe na afya njega. Mwĩrĩ ndwakagwo na kĩndũ kĩmwe akagwo na indo mbalimbali na harĩa bũrũri witũ ũkoretwo ti hega o njuge ũguo tondu riu turi andu million 50 na Kenya of course they are expanded na ni turiaga irio cia mĩhĩrĩga gũtirĩ mũndũ akĩũĩ mbembe mboco waru korogoco no tutihotete gukuria cia kuigana bũrũri ũyũ witũ kana andu aya twina andu acio 50 million. So the result ni ati umuthi kana for the last 2, 3 or 4 years bũrũri witũ ni kuguragura irio kuma thoko cia kundu mbalimbali. For example, they already the mwaka ntwaritio horo even last year horo wa import bebe niki tondu riu twauga bebe ya turakuria Kenya ni makoni about 3.6 million bags no but we are now eating more as like 4 million. Ogo bebe icio turabatara bebe tondu kia turakuria guku gitira igana. Bosho nicio the second most important food security crop and the situation is not better. Why? Tondu wa Kenya riu turiaga bosho thino wa mwaka kindu tani ngiri magana mugwanja hakuhĩ milioni hau no iria tukuragia ri ni nuthia icio. As a result riu tu importaga bosho kuma Uganda, tu import bosho kuma Ethiopia, tu import kuma Tanzania and others. So twina upungufu ugerwa muchere wa the supermarket ni ukwionera ukerwo ni Pakistani rice ukerwo ni Vietnam rice ni Thai rice from Thailand and so on. Again we are barely tutakinyia kiwango kile kiagĩrĩire twarora ko ni ngano turakuria kindu nuthu ĩrĩa tũrĩaga ũguo rĩu kũigua ngano mabũrũri mbalimbali Argentina na kwingineo. Koguo uhoro ni tukubatara tukirora mbere uhoro wa gwiciria ni hata tungika na ni hoguo andu makorwo na irio tuhote gukuria irio njega na njiganu ithuothe. Ndauga njega tondu no uria kindu kimwe na gitiraguteithia mĩĩrĩ itũ general no tugendaga ta indo ithatu ũguo nyendaga karori hinya iria citwĩkagĩra ũrugarĩ wa mwĩrĩ nyendaga maguta nyendaga kindu gitagwo protein indo cia gwaka mwĩrĩ na nyendaga vitamin na mineral.
no ogere indo ita na indo icio inya uguo ri icio ti njega no ni ukuria na ni ukuhuna no mwiri waku ndungiuka wega so maundu macio ni model to kwariria horo wamo. Okay, asante sana. Ni wega tutathiite kuri kiria tuhariririe muthenya wa umuthi. Mbegu ici kuma kuria kwa University of Nairobi ni cia guciarithanio na ciraciarithanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ ma tondũ kĩrĩa tũramuonia ũmũthĩ nĩ mbegũ research kwa research ya biũ no tuge ũguo tondũ tugaga kĩndũ nĩ Kenyan angĩkorwo rĩciria umire mĩtwe itũ moko maitũ nĩ mahote gũgĩthondeka na gĩgĩthiĩ gĩtestwo gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩngineo rĩu mboco ici nĩguo ihuana todo ciumire mĩtwe itũ kũrĩa University ya Nairobi twĩ department ĩtagwo plant science and crop protection na ũndũ ũkoretwo ngĩka research naguo mĩaka ĩthite kĩndũ 30 nĩ ũcio kũgeria gũthondeka mĩhĩrĩga mĩerũ ya mboco cia mahũthĩro mbalimbali na twambĩrĩirie ũhoro ũcio way back 1986 na rĩu breeding nĩ gũthondeka mbegũ njerũ nĩ ũhoro mũkoragwo ũrĩ mũraihu tondũ na average ũtekaga na to gũkũ gwitũ Kenya worldwide kĩndũ mĩaka 7 nginya 8 rĩu gũthondeka variety njerũ na niĩ ndĩ researcher kana macharia kana mũndũ wa gũtuĩria ũhoro ũcio ndarĩkia kuona mbegũ ĩyo ĩrĩa nyambĩrĩirie na moko makwa ngathondekania nĩcokaga ĩgatwarwo rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo KEPHIS tondũ rĩu nĩ nguga niĩ ndauga mbegũ ĩno nĩ njega no rĩu no thirikari no make confirm atĩ nĩ njĩku atĩa nĩ njega rĩu magathi makamĩgeria kũndũ mbalimbali independently ĩngĩ mangĩona ti therũ nĩ njega gũkĩra iria irĩ kuo rĩu nĩyo macokaga ministry ya ngirigaca ĩgakiuga rĩu ĩyo nĩ mbegũ njerũ ĩgekĩrwo Kenya Gazette na nĩ an official product na iria tũramuonia haha ũmũthĩ na ingĩ citarĩ haha ciothe nĩ hĩtũkĩire barabara ĩyo. Professor, gukoretwo na thina wa irio gũkũ bũrũri-inĩ na mwaka mũthiru mũno kũrarĩ na thina wa ng'aragu tũraigua kũndũ gũtiganĩte ona nĩ warĩ haha tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ irio ici tũraerwo cia GMO kana maũndũ ma GMO marĩa tũkũreherwo gũkũ bũrũri-inĩ na president nĩ arakorirwo ona akĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ irio ici cia GMO thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya mwanya ena gĩikaro na andĩki a mohoro hihi kũringana nawe GMO yoka gũkũ bũrũri-inĩ na twĩna andũ mareciria a Kenya na njĩra njega tandũ kuma University of Nairobi andũ tawe mwĩna mũratũthondekera nginya mbegũ no tũhote gũkorwo ona tũte kũrely on GMO atĩ twĩna our products iria tũngĩhota gũkorwo tũgĩcikũria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ ũhoro wa ma mũno tondũ ngũcirĩmwe tũrũgaga no tũthiĩ na kĩrĩa kĩrĩ moko-inĩ maitũ. First of all nĩ twaririe ũhoro wa GMO na what is this GMO nĩ mbembe ciĩkĩrĩtwo gene ya kũgirĩrĩria irio nĩ igunyũ no harĩ njĩra ingĩ tũngĩhota gwĩka ũguo na nĩ kũrĩ akorwo ta mboco ta ici nĩ njerũ na nĩ ciaraga biũ na nĩ itirĩ mathĩna no hatirĩ kĩndũ GMO haha ona kanini nĩ tondũ GMO ũrĩa andũ mararia bũrũri-inĩ ũyũ aingĩ matiũĩ na matiranyita GMO nĩ gwĩkwĩra genes kuma kũndũ kũngĩ mũmera ũngĩ nĩguo wĩhote kũachieve no rĩu tuge tũngĩuga ũhoro wa mbembe in particular niĩ nĩ ngoragwo ndĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩtagwo National Variety Release Committee o mwaka nĩ tũkoragwo na mĩhĩrĩga mĩerũ ya mbembe ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩngĩhotwo nĩ igunyũ ĩngĩ ndĩngĩhota kũhotwo nĩ riũa na maũndũ mangĩ nĩ tũriricaga variety ta 20 ũguo na iciaraga oro ta icio twerwo tũrute na nja na icio ciarire irio iria nyingĩ ciarire gũkũ nĩ researchers a Kenya so korwo nĩ njũrio rĩ reke twambĩrĩrie ũhoro ũyũ mbara nginyo ici citũ rĩ twambe tũcikũrie tũingĩhie ningĩ ona yatũgwo ũhoro wa GMO twaririe na nĩ wega mũno andũ mamenye ũguo atĩ twathiĩ gũkũria kwa mũndũ kana gwaka kwa mũndũ ũngĩ tũtigĩte gwitũ tondũ andũ arĩa mako benefit rĩu tũkĩgũra mbegũ cia GMO rĩ nĩ American company simple as that na nĩkĩo marapush maratwĩra no maga mũrĩa GMO no this is not a miracle it's not doesn't save everything rather nĩ tũrĩririkana kwanja ũhoro wa mbembe no njari hanini tondũ nĩgomegia ũhoro wa mbembe
kuma 1964 ri ukoretwo na program kwa yambĩrĩirie 1957 ya gũthondeka variety njerũ cia mbembe na nĩ kwagĩire na breakthrough hatiarĩ GMO na nĩ kuo kuonekire atĩ kũrĩ na certain way ya gũthondeka hybrid ta 614 nĩ gũtimũtwo ti andũ aingĩ macikio 614 628 626 ũguo rĩ na icio nĩcio ikoretwo igĩtũma bũrũri ũyũ ona ũrute irio cia kũigana na njĩra ingĩ mwena-inĩ wa mbembe almost nearly that so tutie kuga atĩ tũngĩreherwo nĩ Amerika gũkũ norĩo tũgũteithĩka twĩna solution citũ twambe tũgerie icio cingĩkĩrema rĩ ona akorwo nĩ genes icio tũgĩkĩre mbembe-inĩ citũ na tũtikwenda take a risk because it's risky atĩ to introduce material icoke igathũkie mbembe citũ na arĩmi nĩmakoretwo makiuga aingĩ mũno ũguo handũ hau nĩ ndĩrona tũkĩrũga handũ ha twambe tũrore ũhoro mbaranginyo tuthondeke ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩkĩra. Thengio. Tũgĩka rĩu harĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩgiĩ mboco tondũ nĩ mboco tũraria ũhoro ũmũthĩ kwa mboco na nĩ mũĩ gĩtheri gĩtarĩ mboco gĩtiũkaga wega gĩtirĩkaga kĩa Mũgĩkũyũ na nĩkĩo irio cia Mũgĩkũyũ kwanja njugaga Agĩkũyũ na mũmbi wake nĩ moĩ ũhoro ũyũ mũno tondũ nĩo matũheire mboco na mbembe and actually that is complete food. Mboco ĩtũheaga protein ĩgatũhe mineral ĩgatũhe vitamin mbembe na ĩgatũhe calorie. It's a perfect food. Andũ hĩndĩ ũkanarauga atĩ ndiahota kumĩra mũrango tondũ wa kũrĩa gĩtheri ũngĩenda gĩtheri ũngĩhota kenyaga ũkĩrĩa gatheri so long as magego meho so ũmũthĩ rĩ tũraria ũhoro wa mboco na bũrũri ũyũ witũ rĩ mboco nĩ namba 2 harĩ iria tuga food security crop. It's the second most important crop in the Republic of Kenya. No ngĩrora nĩguo tarĩa ndĩrona andũ magĩthiĩ kũheo irio na kũu Nyĩrĩ maheo Nyandarua nĩkĩ maraheagwo ĩrĩa twaraga indo ici twaraga mbembe na mboco mbembe na mũcere kidogo occasionally so rĩu tũkwenda kwaria ũhoro wa mboco atĩ mboco nĩ very important no nĩtũkoretwo na gĩthĩna mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ nĩtũrĩaga mboco nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũkũragia njugire bũrũri wa Kenya korwo nĩtũhote kwĩhũnia no tũkorwo tũbatiĩ kũruta tani 700,000 o mwaka na icio actually tũhandaga area nene mũno thĩinĩ wa Kenya we are probably nĩ ithuĩ tũkoragwo na area nene ya mboco tũkoragwo na eka million 900,000 no mĩciarĩre yayo nĩ mĩũru ndauga ũguo nĩkĩ tondũ rĩ warora mũciarĩre rĩ kĩrĩa ĩka ĩmwe rĩ ĩgakuhe makonia merĩ wanyita rĩu which means about 500 kilos per hectare icio na ciare rĩu ũgĩcoka ũrutithanie nĩkuo nĩgũka kĩndũ 500 tons per for the whole country no tũrĩaga 700 icio ingĩ rĩ tũimportaga kuma Uganda ũgĩthiĩ Mbale Uganda ũgĩthiĩ nginya na kũrĩa gwĩtagwo Kigezi na Northern Tanzania Arusha kuma uga makũragia mboco nĩ andũ a Kenya ũgĩthiĩ Ethiopia ta iria irahũthĩrwo iganda-inĩ citũ ta rĩu nĩ andũ a True Foods Jorokaning Del Monte othe rĩ mboco maragũra kuma na nja tondũ tũtirahota gũkũria cia kũigana na nĩkĩ gĩtũma twaga gũkũria tondũ mũtĩ wa mbere cia kũigana mũtĩ wa mbere nĩ gũtuĩka mboco iria tũkũragia nĩ irĩagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ na mĩrimũ no ũhũrane nayo na njĩra ingĩ no ũhũthĩra matawa kana ũhũthĩre genetics kũrĩ genes cia kũgiria mũmera ũrĩo tu no wĩke atĩ kwĩ mboco ingĩhota gũkũra ona gũtarĩ na ũnoru mũingĩ kana wekĩra ona akorwo nĩ bataraitha kidogo kana wekĩra na thumu kidogo nĩ gũkũra wega ucio nĩ ũndũ ũguo naguo ũkoretwo ũkĩrehe thĩna wa gatatũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũrũrũ wa tĩri pH soil pH ucio naguo nĩ ũrehaga thĩna tondũ mboco ũrũrũ ũthimagwo na scale ya kuma 1 nginya 7 ũrĩ gũkĩria 7 na kũigũrũ rĩ mboco ndĩkũraga wega ũngĩkorwo ũrĩ wĩthĩa 4 na nĩ mũrũrũ mũno na ndũngĩkũra tondũ acai nĩ moĩ ũguo tondũ nĩguo cai ũkũraga rĩu na njĩra ngwĩ maũndũ macio nĩmo matũmĩte tũkorwo tũtagwĩka atĩ tũtakorwo na irio cia kũruta no harĩ ũndũ ũngĩ ona mũru gũkĩra macio mothe atĩ tũtikoretwo na mũbango mwega atĩ mbegũ ĩrĩa yoneka njerũ
igukinyira arimi atia hau niho gucia hau niho horori Yeah. tondu no njuge miaka ira thiete 30 ndithondekete mihiriga mingi ya mboco na ni hitukite stage ciothe na riri mabuku-ini ma thirikari na njira nguhiri nicio turonania haha uguo kuri ici cia mbegu nyumu kuri cia gutamba na kwanja ni kwanja no nyande kwaragia kidogo horo cia gutamba tondu ta Mount Kenya area in particular migunda iranyiha no mboco ya muhirigo uyu ne aiteithie muno mundu ina ginya kiria a few meters square cia mugunda so twina njeru na no twenda kwira andu uguo na ngumuonia ndagika ingĩ iriho mbeca icio njeru na tungihoya muno tugaruruke twambiririe gukura ici cia gutamba tondu ciciaraga maita matatu ma iria twakuragia cia nduire cia muthemba wa gatatu wa mboco iria turi nacio ri ni ingĩire na ciĩtagwo biofortified beans ici ti GMO kiria ciĩkĩte ni mboco tuthondekete kana tugaciarithia cina uteithio mwingi wa mwiri tondu ire na iron nyingi chuma na zinc igakorwo riu ni ciĩtagwo biofortified tondu no tore tukoragwo tukiria ungira mutu waku wa ngima ri warikitwo fortified no muongerere iron no muongerere zinc na mineral ingĩ tondu thirikari na bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ kuonire deficiency ya kana kwaga kwa madini macio nĩ kũtũreheire thĩna mũingĩ biũ na harĩ njĩra igĩrĩ cia kwĩndira na thĩna ũcio ũguo thirikari yahĩtũkirie watho atĩ no mũhaka ciongererwo no njĩra njegega ona makĩria nĩ gũthondeka mbegũ njerũ ĩkũhota kũruta iron na zinc kuma tĩri-inĩ ĩyo nĩyo tũthondekete ya kana harĩ mboco cia iganda-inĩ andũ nĩ maciĩtaga baked beans ũngĩthiĩ mũkawa angĩkorwo na mũkawa nĩ ũgũciona tũboco twĩho tũnini icio nacio tũrĩ nacio gũkũ University ya Nairobi iria ingĩ na andũ mini maciũĩ nĩ ĩno ciĩtagwo butter beans icio ngũciatũra mbere ya Africa gũciarithania icio na twĩna mĩhĩrĩga ĩtatũ twĩna iria cia iria green cietagwo nĩ mĩciri yanoe na harĩ cia dry green icio nacio nĩ mũhĩrĩga ũngĩ icio nacio no tũtarie ũhoro wacio na harĩ mĩciri pase mĩciri ĩno tũkoretwo tũkĩimport mbegũ cia mĩciri mĩaka yothe kuma mabũrũri mangĩ no for the first time in the history of Kenya twĩna mĩciri ya gũkũria gũkũ so icio nĩcio indo iria tũngĩenda kuga tukoretwo tugika research yacio na twagika ona njugu pigeon pea baazi na kwanja ni nacio ni twina mihiriga miega ni ngurika tamari urathire wa mairu wa 11 wa na field day na gukura ikipia kurugitagwo monyo na gatondia na ciroka wega muno uguo hihi ni undu turikeri hindi thank you asante sana na tukingira hari he kaundu wa hutia ohoro wigi ururu wa tiri pH ni wakorwo kiuga ati guku bururi-ini arimi ingi ni makoragwo na thina uyu ati tiri wina thina hena ururu wa tiri no korwo gitutariria riu thina toyo tungihota ati gukorwo tukiurekebisha hari njira igire muno cia kurũa no tuge igire ka ithatu the most common ugithoma mabũrũri-inĩ maingĩ maugaga gwĩkĩra lime rĩ nĩ coka na njĩra ĩngĩ ucio nĩ hotaga gũtũma ũrũrũ ũcio ũnyihe no thĩna wa lime nĩ gũtuĩka nĩ ũkũgũra wa kerĩ ndĩbataranagia nyingĩ kũgarũra ona handũ hanini kũnyihanyihia ũrũrũ haya ĩyo nĩ njĩra ĩmwe nayo ya kerĩ rĩ nĩ gwĩkĩra thumu kana thumu wa mbũri kana wa ng'ombe ka thumu wothe ona akwa nĩ mahuti ũcokanĩrĩirie ũgekĩra icio nĩ iteithagia mũno kũnina ũrũrũ ũcio na hau no twĩre andũ nĩ wega ya gatatũ njĩra ta mboco icio tũthondekete atĩ no tũkũrie mboco kũndũ kũrĩ na ũrũrũ no mboco ya kawaida ndĩngĩkũra wega no ĩno ĩrahota gũkirĩrĩria ũrũrũ ũcio ĩgũkũra biũ no cio nĩ wĩra tuonaguo tũkoretwo tũkĩruta mĩaka mĩingĩ ta rĩu mwena-inĩ wa Rwanda mario twamateithagia kuma gũkũ University ya Nairobi ũrũrũ wa tĩri nĩ thĩna ona Uganda no tũhotie gũthondeka twĩ nao mboco igũkũra ona kũrĩa kũrĩ na ũrũrũ wa tĩri ũguo tũngĩra andũ again ũrũrũ wa tĩri especially harĩ mboco na indo imwe
nĩ mwega na mwena ũmwe ta kĩndũ ta cai no ti mwega na mboco no tũngĩrana nĩkĩo twĩraga andũ ndũgekĩre bataraitha ike ĩkĩra hamwe na thumu gatukania indo igũkayega mũno. Okay, asante sana, ni maigua arĩmi ni maigua. Tũkĩharĩ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ hena indo ici woka nacio no twambĩrĩrie mwena ũyũ kana twambĩrĩrie tũkwambĩrĩria na gũka sawa. Rĩu rĩ mboco ũrĩa twĩciragia mboco irĩ maũndũ maingĩ mũno na ũgĩthiĩ thoko ya mboco kwĩna mĩhĩrĩga na mboco to kaũndũ ga Kenya is a world market. Wathiĩ America irĩ kuo, wathiĩ China irĩ kuo, wathiĩ South America kũu nĩguo cioimire, Colombia, wathiĩ Mexico irĩ kuo, nĩ nyingĩ ta andũ a South America nĩ marĩaga mũno na kũu nĩguo ciumĩte. So twĩciragia andũ makũragio mboco to kũrĩa gwike nĩ ũndũ wa kwendia, na rĩu ũguo tũkoretwo tũgĩciarithania mboco cia mĩhĩrĩga mbalimbali kũringana na harĩa ũrathiĩ kwendia. Mũhĩrĩga wa mbere rĩ nĩ ũyũ wĩtwo kĩrĩa Rosecoco type, rĩu ĩno nĩ new Rosecoco. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa mboco gũkũ Kenya rĩ, ũngĩũria andũ aingĩ arĩmi nĩ megũkwĩra tũgũraga GLP2 kana Rosecoco. No rĩu ĩyo nĩ tũgĩte na mũhĩrĩga mwerũ wa mboco ĩtagwo new Rosecoco. Ũngĩrora kiugo kĩu nĩ ũgũkĩona new Rosecoco. Na ĩno nĩ ciaraga makĩria gũkĩra Rosecoco ya tene. Mũtĩ wa kerĩ mboco ĩno nĩ ĩkoragwo ndĩgĩthũkagio nĩ mĩrimũ na nĩ ĩkũrĩte wega biũ biũ, nĩ tũmĩgerete tũteuga atĩ ũndũ wa gwĩciria, tũmĩkũrĩtie bũrũri wothe kũrĩa guothe gũkũragio mboco, kuma Kakamega tũgathiĩ Homa Bay, tũgathiĩ Nyĩrĩ, tũgathiĩ Mũrang'a, tũgathiĩ Meru, tũgathiĩ nginya na kũndũ guothe. So nĩ mboco njega na ona rĩu right now gũtuĩkanĩte gũkũ ũngĩthiĩ Meru Kaguru nĩ ũkũmĩkora ĩraciarire wega mũno ona season ĩno. So mũtĩ wa mbere ĩno nĩ mũthemba ũrĩa wendekaga mũno nĩ arĩmi na ciathĩ, ũngĩthiĩ kwendia ũkore ĩno mũthemba ũyũ. So ũrĩa tũngĩenda kwĩra arĩmi rĩ, haha harĩ na kĩndũ kĩerũ, tigai gũtũra na GLP2. Ũyũ nĩ mwana wa GLP na arĩ na hinya na gũkũra wega gũkĩra aciari ake. Okay, na actually it has been proven. Na mbegũ yake ona kwaje ndũngĩenda gũkũrana na ngwĩciria ũngĩjĩtĩkĩria no nyonie athikĩrĩria haha no ĩrĩ haha kĩrĩa ya mbere new Rosecoco ĩhuana na Rosecoco ĩrĩa ya tene, to no maka ĩtagwo red mottled class, no maka ũgaiga market class ĩrĩa yagĩrĩire ũguo. So na tũrĩ na igĩrĩ hau, kwĩ super Rosecoco na new Rosecoco, na rauga icio nĩ mboco njerũ na iraciara wega mũno. Harĩ ĩngĩ haha ĩretwo Kenya arĩ ĩno nayo ũguo rauga ĩciraga na ihenya na ĩciraga na mĩeri kĩndũ ĩrĩ na nuthu ũguo nĩ ũkũrĩa. Na kĩndũ kĩmwe gĩgĩtũma twĩcirie mũno mũhoro wa gũkũria mboco rĩ, ngwĩciria mboco noguo mũmera ũrĩa ũngĩkorwo na ng'aragu nene na uge within mĩeri 3 nĩ ũkũgetha, na actually ĩrĩ na nuthu nĩ ũgũkorwo gĩcitua irĩ njũa. Tiũcia he mũmera ũngĩnjũĩ atĩ ũthiaga na ihenya ũguo. Ũguo ici rĩrĩa twauga food security nĩ ũguo atĩ he kĩndũ ũngĩhanda tĩri-inĩ waku mũgũnda-inĩ waku na mĩeri ĩrĩ othe ũtanakinya kũhũtwo mũno wambie kũrĩa irĩ njũa. Ĩno Kenya rĩ nĩ njega tondũ ndĩhotagwo nĩ riũa, na nĩ ciaraga wega biũ na mbegũ ciao nĩ ndungu, no andũ mendaga iria ndungu. So Kenya rĩ no mĩone gũkũ wa Simlo seeds. Harĩ ĩngĩ haha ĩtagwo miezi mbili, nĩ ũkuona ndĩhuana iria ingĩ nĩ ragi ũngĩ ĩna ngũrani. Na miezi mbili rĩ ĩno nayo nĩ ya naihenya, iria irakũra kũndũ gũtarĩ na maĩ ma kũigana. Na rĩtwa rĩrĩ actually rĩaheirwo nĩ andũ a Narumoro, arĩmi a Narumoro na hau Kariceni, tondũ matestaga mboco ĩno makĩria professional tũkũmĩta kĩrĩa mwezi moja, ngĩmenya tũtingĩmĩta ũrĩa harĩ ĩngĩ ĩtagwo mwezi moja. Hau niho rĩtwa rĩa miezi mbili. Ĩno nayo nĩ mboco njerũ na nĩ ĩkũraga wega na nĩ ciaraga wega, na especially kũrĩa kwĩna ũkame, kũrĩa gũtarĩ na mbura ya kũigana. Na rĩu mũkũrũ wa bũrũri witũ gĩtiho tũrĩ rĩu hau. Ta rĩu gĩciria season ya mbere rĩ tũcabiria, season ya kerĩ rĩ mbura twendaga twahũpaga ratha nĩ gũka mweri wa kenda, yokire rĩ mũico wa November. So ĩno noyo rĩu iria twahandire hĩndĩ November rĩu irĩ na mĩciri
They no way on 2 months. Harege ogo eta miezi 2 ira ciana mieri na mieri na nuthu ndene gukiria de could note atene very ale mashwa ya gatatu na to ici eno ne gituru jero tene tuwe bocho itagwo Canadian wada na hino tokionie alimi ni mo ici iri ha dune kiria ndu tena ici ne etagwo Canadian wada no tu na mihirega ya muthemba ucio etatu to ne mwere to kabete super kabete ntondo tutagira wira uyu Kenya wanda tena tuwe Canadian wanda no kwina Kenya wanda na niciara wega na Kenya red kidney ino naguo ni muhirega specific wa giathi tondu giathi kia abortion complicated riu icicita gukiria red kidney beans na cio ni ciaraga wega pio na ni kindu kieru hari arimi riu icio ni group imwe ni toho ne mboco iria nguhi hari undu mwe ndigira twarie muno ndonatwira uhoro wigi Kenya wanda ni ciaraga muno hota gune mirimo na ona ikuraga na mieri 3 ici cio ici twarie ici ni cia mieri 3 oguo ona we ungihanda haku mugunda hanini gukenia mieri 2 na nuthu no ambirie kuria tuga mieri 3 tuga kugetha ni ciumire niki tuona mboco ni cia mwanya muno tondu tona ituheaga protein na indo iria ingi but ni irio cia na ihenya ona waru ungihanda ndengũrĩa mboco ciakwa ũtarĩ ũrarĩa waru ũtarĩ ũrarĩa ũguo na kiria ni iteithagia ni tondu ikira protein do compared to say waru so ndikana wena kiria kĩngĩ hau tu sawa rĩu tuthi harĩ ingĩ haha ũyũ nĩ ũndũ mwerũ biũ na tũkwenda andũ tuge matege matutambawa tũraria ũhoro wa mboco iria itambaga na mboco iria itambaga rĩ to mini ate nĩ ndaihu na nĩ yendaga mũtĩ ta mita 2 kana fiti 3 wona yauma thĩ rĩ ukahandirira muti hau icokaga gekonjereria wega muno na igacoka riu ni ndito ta ici tuthondekete ni ndito no kiria gitumaga twende gucikuria ni muciarire wacio tondu riu ta ici twina mihirige 3 haha ta Kenya safi twina Kenya safi twina Kenya tamu ici ni kindu kieru na Kenya mavuno icio 3 no kiria gitumaga twire andu mende bakorie mboco ici rĩ ni ati ici nguhe Kenya wanda kana Kenya ale iticiaraga ta ici ingĩ cia gũtamba ĩno ciaraga maita 3 ũngĩtara mĩciri nĩ gũkwĩra ta rĩu tũrarĩ na arĩmi a ndenderũ na rĩu no na andũ atũndia na nĩ meyoneire na maitho mao makona kwari ĩno rĩ ĩrĩa ũgathaga mĩciri hihi akĩingĩha mũno mĩciri 10 kana mĩciri 8 ĩno nĩ gũkorwo nginya na 20 kana 30 mĩciri nĩkĩo ciaraga mũno so ĩno ĩkoragwo na ũndũ wa bata tondũ first of all mboco ta rĩu ũgĩcirora nĩcio ici haha mbica ciacio tondu Kenya safi nĩ kuona mũhĩrĩga wa mbegũ yayo nĩ rĩrĩa twĩtaga speckled sugar nĩyo ya mbere hau ya kerĩ nĩ red mottled uguo huana ta rose coco no nĩ ya gũtamba ya gatatũ ĩtagwo Kenya mavuno na no ĩhuana rose coco na twekire ũguo tondu nĩguo ũhote kwendia no ũngĩrora mbegũ ciacio nĩ ndungu makĩria ya rose coco na kwanja wenda kũmenya mboco irĩ cama rĩ rĩu ũkũbatara gũkũria ici ũrugĩre andũ aku tondu ndanaigua andũ aingĩ twambirie nacio na gũkũ Western Kenya nyagĩigua mũndũ mwa Kenya cindi akĩnjĩra niĩ kuma rĩrĩa ndĩrarĩire ici niĩ meciria makwa nĩ maracenjia ũhoro wa mboco ndoe mboco itarĩ kana Uganda so ũrĩa tũngĩciria ta andũ especially in Mount Kenya region and this is very critical mĩgũnda itũ nĩ mĩnini ndĩraneneha ciana citũ nĩ nyingĩ rĩu twambĩrie gwĩciria meciria merũ atĩ tũtigae kuga atĩ ndĩna ĩka 4 ĩka 5 ici itiragũteithia kĩndũ afadhali ũrĩme kuota ĩgũciara indo na tondu rĩu ũkĩrĩ na andũ ana 5 rĩu nako wakĩhetwo twĩka twĩrĩ baba guo rĩ kana maitũ guo rĩ matigũgĩthiĩ na kuota kĩrĩa kĩngũgũteithia nĩ mboco ya mũhĩrĩga ũyũ tondu mboco ĩno ĩhuana ũrĩa rĩu tuga taũni high rise buildings ĩno nĩ high rise ya mboco na niĩ mwenyewe nĩ ngũragia ici na nyonaga tũrĩa ngũragia handũ ha mita 5 kwa 5 nĩ ngũrĩa hakuhĩ mwaka mũgima
na netira wiciaraga biũ iciaraga biũ tondũ ndĩrarĩkana arĩmi gatũndia mũndũ wa njĩra ya gũthire mũruti kwarĩ na icio ya atĩ nĩ maciona na gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkũria na nĩwe ngemera tũtirĩ na mbegũ manjĩrire tiga kũmakio nĩ hau mbegũ ici rĩ nĩ tũgwĩkũrĩria na tũkĩrĩkanĩra atĩ o mbegũ ciringi na iciagũrirwo cio gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkũria tondũ nĩ macio nĩ ikũrĩtio nĩ mũrĩmi kũu na nĩguo tũrakĩra andũ aitũ atĩrĩ ĩno nĩ mbegũ njerũ ĩno nĩ mbegũ ĩgĩgĩa na ũgarũrũku ĩtũme gĩtheri gĩtuĩke gĩtheri kĩa biũ kĩhũnĩte mboco kĩgũinĩ tugaga nĩ kĩhũnĩte mboco na tũme andũ mateithĩke na ningĩ kwanja mahuti maya ningĩ nĩ mateithagia tondũ nĩ itaga mahuti maingĩ tĩri-inĩ ĩgatũma tĩri ũgĩe na kĩrĩa na ũnoru mũingĩ na harũ ũcio ndingĩenda kuongerera njuge atĩrĩrĩ mboco kĩndũ kĩmwe ĩkaga ĩthehue na mbembe tondũ nĩ hotaga kũgucia rĩera rĩa nitrogen ĩgarĩtua bataraitha ĩtagwo nitrogen fixation ũguo to kũrĩa tu ona nĩ ongagĩrĩre na gũtirĩ ti mĩmera mĩingĩ hotaga gwĩka ũguo mbembe ndĩngĩhota gwĩka ũguo in fact scientists mageria gwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa mbembe no ndũrakĩhoteka biũ so mboco nĩ njega kwĩ mwĩrĩ waku na nĩ njega kũrĩ tĩri waku so ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ ningĩ ũndũ ũngĩ wa mboco icio cia climbing nĩ atĩ itihotagwo nĩ mĩrimũ tũcikũrĩtie kũndũ kũingĩ kuma ciandiricwo nĩ thirikari nĩ gũkinyĩte handũ hangĩ rĩu andũ erũ magekũria tũcitaga participatory variety selection yani mũrĩmi agakũria ũrĩa angĩkũria na tũrĩ nacio ndenderũ twĩnacio mĩrũ na kũkenda wa mĩrũ waku maua na kũndũ kũingĩ na arĩmi nĩ makenetio nĩcio rĩu ũguo haha hena mwĩhoko mwerũ nĩ tũgarũrĩre twatũthiaga na njĩra ya tũtingĩkinya so kũrĩkia haha he kaboco ke haha kega mũno na andũ matigĩtĩkie hiĩ sometimes gagetagwo Kenya Cheupe it's made in Kenya 100% design developed so it's 100% Kenyan no nĩ kega biũ tondũ kena maũndũ maingĩ mboco ĩno twathondekire nĩ ũndũ wa iganda citũ gũtwĩra atĩ mboco ĩrĩa makũragia ĩtagwo Mexican 142 yaumĩte Tanzania na nĩ yakinyire kũrĩagwo nĩ ũme na rust matwĩra na ndĩraciara wega na arĩmi nĩ maragia nginya kũmĩkũria rĩu magĩtwĩra no mũtũthondekere mboco kana mũhĩrĩga mwerũ wa mboco ũngĩmeet kana ũngĩhota gwĩka atĩ gwĩkĩrwo mĩkebe-inĩ wega nĩ ciĩtagwo baked beans tondũ to mboco yothe ĩngĩhota gũtwarwo kuo ĩgekĩrwo mũkebe na njĩra nguhĩ twatestie mboco ĩno tũgĩmĩtestera marobarutari maitũ twathondeka nĩ ũndũ wa canning quality tũgĩcoka tũgĩtwarĩra andũ angĩ tutawĩra nao metagwo Jorokanas na True Foods andũ a Zesta na angĩ na gaka nĩ kahotanire karĩ maũndũ ma mwanya tondũ akorwo ndũrĩ wetĩkia no ũruge gĩtheri na ndagĩka 30 here it is koguo no kĩruge nginya gĩtheri ĩrĩa kũruga gĩtheri na harĩa ingĩ hakĩrĩa so no ũkaruga gĩtheri within when you soak it cooks in 27-26 minutes ĩyo ya tene twa replace the put under the same conditions Kuigana 47 industry reference standard so no iwe rugaga na yakũrĩa atĩ nĩ ũkumĩra wĩra ũhagĩre mboco citweciria ũguo na irio na ũrĩa gĩtheri na igue wega na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gaka tiga gũciara gatirĩ gas andũ aingĩ nĩ maugaga rĩu ndarĩa mboco rĩu gaka gatirĩ na twĩna ingĩ nyingĩ mũno kwa irĩ na ũndũ ũcio mwega ũguo ndũgacoka kuuga atĩ ndigũcoka kũrĩa mboco tondũ nda yakwa nĩ gũthũka haha hena kĩhonia na ũgenda kũũria andũ ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa mboco wĩtagwo navy beans na nĩ ũhũthĩkaga thĩ yothe no ndigera gũkwĩra nĩ atĩrĩ andũ aya manarara mũkawa makaheo baked beans ndaigua mũndũ kuuga ĩhĩ atĩ ndakwa atĩ ndĩrĩ njũru aca nĩ mũthemba ũyũ rĩu tũkĩrĩ na ithatũ mũhĩrĩga ũyũ twĩna ĩno Kenya Cheupe Kenya Star na Kenya Salama na twĩna ingĩ tũthondekete na industry nĩ cietĩkĩte ũrĩa tauga ũhoro wa ĩno rĩ no ũmĩrĩe mũciĩ nĩ hĩaga ndama na ndagĩka 26 okay better even than the industry reference standard na ndĩrĩ gas rĩu tondũ andũ amwe sensitive so tihuanaine kwĩ mũndũ ũrĩaga mboco ciake na ũguo ndakoragwo na gĩthĩna kũrĩ ũrĩaga
akaigua ndani ukire so ngikona we sensitive uguo aka nä tå kå recommend å guo so harä ingä icio ndå horo wa madini ciho na nä njerå kä ndå kä ngä andå aingä ndigä kå gweta hanini tu ä no andå aingä nä moä no nä noe no twatwä kä nä ithuä andå a Afrika mbere gå ciarithania noe noe kwä noe maita matatå kå rä ici rä u taio ngä thiä gå kå rä komba kana nyama kä ma kana kå rä a kå gä athä gä a kwanyu ta må hä rä ga å yå tena kambuni ya kabete because they are new na no kå ici nyå må kana tena no ikorwo cia rangi å cio kana tena wetha two white magå rä u cinä kå rä njerå twä na njerå kå rä na njirå oya ndarä hä ndä ya Christmas ndarä icio njo nä biå andå manjä ä no nä biå ä no nä biå no å rä a andå aingä matoä atä noe kå rä noe mä ciri na gä kä nä kä ndå kä erå nä kä tondå noe traditional no ogora no ere akora yoko Kenya ri ndoge mekaria ndege kareka tondu ni nyumo muno gikoni riu tuthondekete ici cia export cietagwo green kire ni meciria noe na tude ya mbere guthondeka katika Africa nzima ici urona uguo na no ithu tu university ya Nairobi na mbegu iriku ino na twageri na arimi angi kumonia hari ingi muthemba wa kana wa noe na ici ni kire ni kura Kenron ni brand ya Kenya ya kokani no cietagwo butter bean no mwe no uri hari na ya kambuni getwo Melissa Melissa ni ya Italy ona South Africa no marathondeka uguo tumenye giathi toirio igithire turi kuo ni gucindana na ndungicindana aikondo na mbegu njega uguo no ukurie no ici no ukurie mboco to kuria gwike na ndu akwendia thank you asante sana yes riu ni gucokia ciuria citu ni tuma kirathi ni twathoma riu twathoma riu ni ithue ni kanyaga itu gukuria ciuria iria twi nacio na tukwambiriria haria ha iria cia mbere Neuros Coco Kenya Ali miezi 2 na Kenya Wanda icio inya ngurani ya mboco ici kana iria tungiuga niyo murimi angikuria murimi aurie ni mboco iriku njega muno makiri gatagati ka icinya ungiuga ni riku ndikiuga atiriri murimi akoragio indo ni undu wa thoko so mwirigo uyu wa mbere urona red motors niguo most popular thini wa Kenya na Uganda ni fakiri ya tokoragia tu importa kuma Tanzania ciothe ni red motors icio niguo so akoni cia giathi ona cia thukuru mathibitari na kuria kugio ni most popular okay so the other thing tena Neuros Coco jugire ni ciaritwo nyina wayo yari GLP yari makoragia no GLP2 no ni ciaraga muno na ndihota gwone mirimo na hanini so kiu ni gitumi kingi gia gutuma mundu ende gukuria icio iyo ni category ya mbere itagwo red motors muhiriga wa keri ni wetwo speckled sugar o ni muhiriga mwe uthino wa Kenya tondu turakuragia uyu no gikoni ukwenda gwika biacara ri especially with Zimbabwe Angola South Africa acio ino ni mboco iria mendaga na ni ukura twina mihiriga itatu ni ukuna rangi wa citi huanaine miezi 2 ni white na manyaga meru ino yagi Kenya ri ni ukuona ni ndune na manyaga matune na ni ukuona ino yagi kire Kenya sugar ni white na manyaga icio nicio ciendagwo ici wega wacio ni ati ungikorwo hindi kiria cia rugudu kwa jado gicikurana itwika ciothe ndune no ici ni ikuraga na ihenya undu wacio munene ni ati ni ikuraga na ihenya gukira ici ingi muhiriga wa gatatu ni ici turauga kidney na ici ni ciendagwo muno ni macukuru na institutions tondu ndaigua atumia makiuga atiri ici thubu wacio ni mwega ni igaruraga thubu so aikorwo ici kiria ukwenda riu ici na rangi ucio ici ni iciaraga wega ni this is three undu ungi tukienda kuongerera na ni muhimu tiu ni andu aingi matiuĩ ati mboco noyo igiragia cancer hada tuhaje ko jokere no shokere ate mboco no ireketie kuonania ni hagia ekana anti cancer properties nayo ni wiro ukoretwo kiutwo miaka miingi ya tutuzinyanagira na wate University of Michigan USA na ni published ni wandike riu kiria so how has na implication todo ni mwe miaka ya thirite tukoretwo na mathina maingi no ma cancer what does this mean
Tauga atĩrĩrĩ, reke ũkamĩkaga sure atĩ within a week haitũboca ũrarĩa. Arĩa matũciarire ngwĩciria nĩ moĩ maũndũ maingĩ tũtoĩ. Ĩrĩa anti-cancer properties. Ũrĩa ũngĩthingĩrĩria kuongerera ũtiganu wa mboco ici nĩ atĩ nĩ twĩrĩga gũthima mathangũ ma mboco. Tũkĩona atĩ mena vitamini nyingĩ biũ, mena iron nyingĩ biũ, mena zinc nyingĩ biũ. Na nĩ mũĩ atĩ zinc is very important nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũrimũ twĩ naguo ũyũ gwĩtwo COVID. Nĩ gĩbanga andũ matitagwo na zinc. So rĩrĩa ũrarĩa indo ici nĩ irekĩra mwĩrĩ hinya na kũjikinga. So asante. Toke harĩ Kenya Safi, Kenya Tamu na Kenya Mavuno. Yes. Ici ithatu rĩu. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ mahuti mayo nĩ mega. Hihi no tũhote gũkorwo tũkĩrĩa mahuti ma Kenya Safi, Kenya Tamu na Kenya Mavuno. Very good. Mboco ici citũ ciothe. Ciothe. Ici ya university na ndĩuga mboco ingĩ. Tũgĩkũga garantiga tũthondekete na moko maitũ. Ici ciothe no rĩa mathangũ macio. Andũ aingĩ maramarĩa arĩa makũrĩte. Kĩndũ gĩa gĩkoragwo gĩa kũigana nĩ mbegũ cia kũigana. So mathangũ nĩ mega. Wa kerĩ harĩ ũtiganu wacio ũngĩrora ruta Kenya Safi ũguo nĩ white na speckled. Ĩtagwo speckled sugar. Thĩinĩ wa international market rĩ ĩtagwo speckled sugar. Na nĩyo tuge ũngĩenda kwenderia andũ a South Africa wĩke biacara njega ĩyo nĩ gũthiĩ. Ũngĩenda kwenderia Zimbabwe, Namibia, acio nĩyo the popular bean. Ici ingĩ Kenya Tamu na kĩndũ kĩngĩ ndingĩkwenda kuongerera ũhoro wa Kenya Safi ĩkũraga na ihenya. Ti ndaihu mũno ta ici ingĩ. Nĩ gakuhakuhĩ na nĩ gaciaraga na ihenya. Na ici nĩ ikoraga na mĩeri ĩna. Tũtikuga ĩtatũ ĩno ici nĩ cia mĩeri ĩna. Woga nĩ ĩrĩkũ Kenya Safi kana Kenya Tamu? Kenya Safi. Kenya Safi. So nĩ kwakũraga na ihenya. Harĩ ici ithatũ nĩ kwakũraga na ihenya. Ũguo no nĩ gatungu mũno ũngĩrora kĩrĩa gaciara nĩ kĩndũ gĩthaka biũ na tũngĩra andũ magerie meone na maitho. Ĩno ĩngĩ Kenya Tamu. Kenya Tamu nĩ ndungu, nĩ mboco ndungu, no wa irio-inĩ is very smooth in the mouth. It has a very good mouth feel. Ere weta nuko kaigwa nĩ kĩndũ kanuma karĩonda. Na ĩyo nayo nĩ ciaraga na nĩ koragwo kĩrĩa it's very nĩ mboco ĩkoragwo na hinya mũingĩ biũ tondũ ndũkamĩhandanĩrĩra mbembe-inĩ no twende kũmũririkania ũguo tondũ ĩhĩmbagĩria mbembe nginya ĩgaita mbembe. Mboco ici rĩu ĩrĩa ũngĩtukania na mbembe nĩ ĩno ĩtwo Kenya Safi. Ici rũgĩka atĩ koguo Kenya Tamu tũtingĩtukania na mbembe ũrĩa tũhandaga. Yendaga rĩu ũkamethera kamũtĩ kayo kaguo kanjugire ka biti ithathatũ na ti kamũtĩ weak, kamũtĩ weka kena hinya. I mean karũthanjuko kena hinya biũ tondũ ĩkũraga ĩgatuĩka rĩu ta wariĩ wa kĩndũ tuge an average biti igĩrĩ wariĩ. Na nĩ nditũ tondũ ĩkuĩte ĩkuaga biũ yakua rĩ ũritũ ũcio rĩ ndũngĩhota gũkuo nĩ kĩrere kamũtĩ wiki. In fact arĩa manageria kamũtĩ tũcoho gakorapcaga na mboco yothe. Kenya Mavuno endeirwo gũciara makĩria icio ingĩ. Rĩrĩ na mĩciri mĩraihu biũ na nĩ ndungu na wamĩrĩa nĩ biũ na mathangũ mayo no marĩke. So na ningĩ ũngĩrora mũhĩrĩga wayo ha kara yayo ĩhuana rose coco ũguo it's very marketable. Ciothe nĩ marketable. Mboco citũ ciothe nĩ marketable. But ndauga red mottled is the most popular. Okay, asante sana. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ he mboco ndakuria ona tũtarĩ rĩera-inĩ ĩgwĩtwo yellow beans. Yellow beans nĩ tũmenyerete mũno na tũiguaga andũ makiuga atĩ yellow beans ndĩrĩ ngasi. No ũhoro gĩtũcaria ũhoro wĩgiĩ yellow beans. Yellow beans nĩguo tondũ right now ũgĩthiĩ market nĩ ũgũcikora. Irĩ kuo ũgĩthiĩ Naivas, irĩ kuo ũgĩthiĩ Quickmart, irĩ kuo na ona cia thĩinĩ. Na ndĩkoragwo na less gas. Na thĩinĩ wa university ya Nairobi hana tũmuonie twĩna yellow beans ithatũ, ĩmwe ĩtagwo Kenya Afya, Kenya Majano na Kenya Madini. Ici nĩ yellow beans with a difference. What is the difference? Ici citũ cirĩ na iron nyingĩ biũ. Tondũ for example tena ruta Kenya Afya rĩu na kĩndũ 64 parts per million. Yani ciĩna very high levels of iron, high levels of zinc. No ningĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno wa yellow beans ici to gasi ike
Ugona ciarite no witikie no garuruke no garuruke ndacinire tuthiaga mugundo no kurakarite ukambia kuigua riu ni hoko nduge taingi ndiro gatudia ndoya magatudia no makwire uguo tondu iciaraga I mean ukarigwo ni ate ukona ni mboco njega so yellow beans, yes, we have them, 3 of them. And I said, cietagwo Kenya Afya, Kenya Majano, Majano getiero. Yes. Na Kenya Madini. No muciarire wa ici ithatu. Riu ni ukubatara kuhanda, wionere na maitho. Kana uri ari miaga tu. Kana ndende. Getho kene. Niguo kene. Ici ciekaga uguo. Wathi mugunda ajiko wacio na ri ono kurakarite ri maraka makambia kuyeyuka ukona mwihoko ukona mwihoko and which it is true you know kana na waici turauga haha maundu mamwe no ugerithie wionere asante sana ciugo cia muthia tukirikiriria ciugo cia muthia ndingenda ku pray to our leaders na inyua thikiriria arimi kwa jasmanya Mount Kenya Murie governor Marerie vice chancellor wa University ya Nairobi indo ici mbego ici mucione o uguo tu tera governor wa Nyeri governor wa Laikipia Irongo governor of the police na Meru na Embu adiai na vice chancellor Professor Kiama mumwire alimia ni mekwenda na ara matari maretekia ri taru Meru the kaguru right now ni hindi magetha gona ici Kenya ceupe so do no makatume tuthikinya ringi wira wa research ni muthiru ndi tukwenda University ya Nairobi na county governments on mo agriculture and development kuthondekwo mubango wa gukuria mbegu tondu otugo mwisho wacio gikeno gitu ni mbegu no kumionere muri kwa murimi na gikeno gitu tugire ha ona ici no imwe turona ni sample no muhote kwenderia iganda tariu handu ha gukuimportaga kuma Ethiopia no tukuria uguo undu uria andu aingi matikire ati ithiri twathomithia andu a Ethiopia gukuria mboco ici for the first time in the history of our country ni turi na miciri itu na kwa aria makulagia miciri ni moya ati mbegu ici ciumaga Holland ingi gakurio na kwa kungi tondu indo ici ni patented that means ndugikuria mbegu iri kwate wabirie kwendia ni ukuhwo no for the first time twina mboco cia miciri njega na no kiria na kucia no cio ici cia miciri ita Kenya made in Kenya 100% Kenya designed, developed, tested na validated na kwa china resistant to diseases na taishi miciri no ito ne koragwo na kiria na premium grade citagwo extra fine and fine beans so hari no toga muingi tukwenda raitu magunike nigu asante thank you muno makiria Professor Kimani ni guka guku gwa Keo TV na kwaranĩria hamwe na ithui thank you